ngeriunga guku mwena wa Kamucege ni ndahungura matura matiganite kuria ndakora mena turitwa turakenia mundu. Ni ndathie gicagi-ini gia Kahuruko kuria nderwo gietirwo guo thutha wa mukawa kuria andu mathia kuhuruka makinywa cai. Ni ndathie gicagi-ini kingi kia Miaraho na nderwo hau andu mathiaga handu kunywa kamunyweso makihurukaga uguo nikio hetirwo na mathia mathaini ma Miaraho nikio gwetirwo Miaraho. No guku ndi nikuo kwangenia muno tondu nderwo gwitagwo kambi ya Ihii, ona gutuika ene itura riri meihenya-ini ria gucenjia itura riu tondu maroiga ati Ihii ni ciagimarire. No tondu ndinao haha ndirenda manjire itura riri riao rietirwo uguo ni. Karibu sana baba witu. Miaka-ini ya 1990 ni kwari na kambi ria yari nene. Riu niyo yathiagwo ni athuri kunyua cai, kugura kanyama. Riu kambi ino niguo yambiriirie gukorwo igikura. Aria mandikagwo mendi cai ciari Ihii. Riu athuri morio watigana hau no Ihii igitwo kambi ya Ihii. No Ihii ni cianenehire na ikigimara ciana ci secondary. Baba witu, riria mundu egukuria uikaraga ku ni uconokaga ukimwira umite kambi ya Ihii? Ndigiconoka tondu uguo niguo ndakorire yaturwo ni undu wa ciana ciakiri ng'ima niho ciokaga kuigä igituika tondu hari kambi ingĩ na riu ino ni gikwetirwo kambi ya Ihii tondu Ihii nicio ciari nyingi. Nduraigua kana tokenagira ritwa riu we? Ndirekenagira tondu riri onokorwo ni kuri maya Ihii riri muru kana yeku ni kiugo kiuru muno, na tondu niguo twakorire aciari itu mametua ri ni ndakiri o mugima ndakiri o muthuri twari na kambi ino riu haha uri na ingi ha rugongo iria ina nduka igiri no gutwi na nduka nyingi muno makiria ma nduka mugwanja ndikigimare agio ni igimare riu igimare tumite gwetagwo na barabara ino ndirerwo ati ni uyu ithia kumiriria mundu mwena wa Ruiru mwena wa Thika. Uguo ni kuga ati ni barabara nene ingikuria itura riri ingikuria na maundu maingi kumwo na kuria kuma Kijabi ku yuke itura kieko Thika itonye nginya kuria Ikamba na matura manyu of course mokire niguo twagiriire riu ri itige gwitwo kambi ya Ihii. Gutire undu ungi ingiongerera otiga njugire ngiribotera Inooro TV ndi kambi ya Ihii Kamucege kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Waweru wa Nyambura.